Leo ndio kudekete. Mwana ni agojo. Bwana asifiwe. Inyamodo wengine yugaembe ni mwana ni agojo. Inyajo yotorajwa neme yotorete. Bwana asifiwe. Are you happy? If you are happy and you know, clap your hands. Muriega. Viene que puede. Jia mudo wote wajua jo. Kaya muna ndima ngemuno. Mudo iwajo ingeya muna ndima. Muna ndima ngemuno. Komo koneka nina ugo kora nunga tiagas. Kutijere gogo. Tusaidie toothpick na tumekula kwako. Sasa kila siku kwa kusema. Eno koro onekani na. Eno koro onekani na. Ugo kora nunga tiagas. Ugo de kongea mbele mara kone. Aini. Nikia toiguire ate family ya wajeni family ni maroka gukore toga no toga kodo koreko. Maka ile ingira hale ndabele ya kodure kujohi. Yo johi roite. Anajuete. Anadia kasi rao lidi joa. Aha. Aleko. Aha. Irale aha. Kweli yetu. Kalikuwa hapo ndo ajoria tiriri. Ate kanitha ni ko modo mothe makoragwo. No andu aria matega matithia kanitha moka kirabu. Niko kwega. Ndire ndona hata ya kirabu ngai. Kirabu moja managia na mohiki. Mukamenyana. Mukahoyana namba. Mukaguranira njohi. Mukengana. Mugatigana. Ukahorerwo thimo thutha wa mĩeri ũmwe. Karweko. Nimepima imeleta laini mbili. Ujue tigai. Otherwise, thank you muno. Asante sana. Thanks for coming. Umuothe tuli na wajeni family. Yes. Ona nina kigwa nikuka. Karibu sana. Na tigane kimundu giki ni ndigukite guku kwaria haha. Ona ndikwenda mumenyete guku. Ego. Gukite kunyua. Hey. Gukite kunyua. Gukite kunyua. Timai peshai nyoyo. Chai wao. Gukite kunyua njohi. Nende mudu. Na ndio muoneshu kwa nende mudu na kunyua njohi. Kile batwanga njohi takatwa. Kile baona kilego. Na kaya hano kanyake. Na njohi dia wako. Oroigo mudu akiuga ndimolonya wanda yakwa. Okay, naitwa ndio ngoro yako. Anyway, on a more serious note, thank you for coming. Asante sana. Udorauta kuigurira njohi ni anyue. Udorauta kuigurira ndakanyue. Nie ndiagaga kuhonoka. Ndiagaga kunyua ni undu wa kuhonoka. Ndiagaga kunyua ni undu wa thogora wa njohi. Ndia thirikari ikaguithia njohi. Ndinyuaga. Ona mũthĩ ingĩona mũndũ ũkũngũrĩra njohi niĩ no nyu. Ũrenda twĩte ũrĩu haha. Haya, thank you muno. Oke tũinire. Leo ndenda tume rwani. Aroiga nwagweta ati ũhoro wa kũnyua njohi. Na niĩ ndinyua njohi. Ona magini ndio yeye ndinyua njohi. Niĩ nyua barozi. Na barozi njohi kamwana. Ũngĩthoma maandĩko karwĩko. Uthome Biblia ya Gĩthweri. Yugaga sisi tutapata ufalme wa mbinguni. Barozi na Gĩthweri ni farozi. Huyo ni farozi wa nani? Ndio kila rwadhi waje. Wapi makofi wazee pengine makofi. Na ona ngetaka rwadhi please tonyende kumsagua thomwe. Murona ũrĩa bũrũri ũikaire. Kwenda kwaria politics no njuge ũũ. Hari watho tũkũrũmĩrĩra tondũ management ya gũkũ nĩ ĩrauga ũguo na mũndũ ũtakũrũmĩrĩra watho ũyũ nĩ agũikio nja. Akorwo wĩ mũndũrũme na nĩ ũgũkĩte na sister yaku kana cousin yaku na nĩ mũhiki wamũgũrĩra njohi ehera metha ĩyo arĩ. Ũcio nĩ watho wa kĩbũrũri. Athuri ai hau nĩ ndacira wega. Ũrũmĩrĩra mũirĩtu wa njohi mena-inĩ ehe. Muradi wa sister yaku hau ũragithia tũcone cumbĩ na
promotion na ishindwe. Wapi kelele? Wapi makofi? Wapi kelele ya Ruthi? Wacheni! Bwana asifiwe. Kinyamono wangeli ugaemeni. Bwana ni agosho. Kinyajo hiyo tunajua, neme hiyo tunaende. Bwana asifiwe. Are you happy? If you're happy and you know, clap your hands. Muriega. Viene que kwele. Mundu wote uliwa jo. Kayamura ndimage muno. Mundu iwajo ingai amura ndima. Amura ndima muno. Komo koneka ndina ogora lunga tiagas. Kujijere gogo. Tusaidie toothpick na tumekula kwako. Sasa kila siku kwa kusema. Eno kolo onekani na. Eno kolo onekani. Ogora lunga tiagas. Omode kongea mbele abare connect. Kalikuwa hebu ndo ajoria tiriri ati kanitha ni kuo maundu mothe makoragwo no andu aria matega makithia kanitha mokaga kirabu niko kwega ndire ndona hata ya kirabu ngai kirabu mujamanagia na muhiki mukamenyana mukahoyana namba mukaguranira njohi mukendana mugatigana ukahorewo thimu thutha wa mieri umwe Karweko nimepima imeleta laini mbili. Ujue tigai. Otherwise, thank you muno. Asante sana. Thanks for coming. Umuoze tuli na wajeni family. Yes. Ona nina kiwa nekuka. karibu sana natigane kimundu giki ndigukite guku kwaria haha ona nikwendaga mumenyete guku ego gukite kunyua hey gukite kunyua gukite kunyua tima peshai nyoyo chai wao gukite kunyua njohi Ndeithĩrie mũndũ na ndirauga ũguo nĩ cuba ndeithĩrie mũndũ nĩ kũnyua njohi kĩremba mwanga njohe na kanua kĩremba ũrona kĩremũ na Ngai ahonokagia kĩ na njohi thiaga kũ ũroigua mũndũ akiuga nĩ mũhonokia wa nda yakwa Ogani Ngai mũhonokia wa ngoro yakwa Anyway, on a more serious note, thank you for coming. Asante sana. Udorahota kuigurira njohi ni anyue. Udorahota kuigurira ndakanyue. Nie ndiagaga kuhonoka. Ndiagaga kunyua ni undu wa kuhonoka. Ndiagaga kunyua ni undu wa thogora wa njohi. Ndia thirikari ikaguithia njohi. Ndinyuaga. Ona umuthi ingiona mundu ukugurira njohi ni no nyu. Ona ni ndio ruhaha. Haya, thank you muno. Okay, tuinire. Leo ndenda tume rwani. Aroiga, nwagweta ati uhoro wa kunyua njohi. Na ni mbinywa njohi. Ona magini ndio ingi mbinywa njohi. Ni nyua parozi. Na ndo parozi njohi kamwana. Ungethoma maandiko karwiko. Uthome Biblia ya Githweli. Yugaga sisi tutapata ufalme wa mbinguni. Parozi na Githweli ni farozi. Ni farozi wa nani? Ndio kila rwadi waje. Wapi makofi mazuri pigeni makofi. Na ona ngetaka rwadi please tonyere kumsagua thomwe. Murona uria bururi uikaire. Kwenda kwaria politics no no njuge o.
Hai watho kũrũmĩrĩra tondũ management ya gũkũ nĩ ĩrauga ũguo na mũndũ ũtakũrũmĩrĩra watho ũyũ nĩ agũikio nja. Akorwo wĩ mũndũrũme na nĩ ũgũkĩte na sister yaku kana cousin yaku na nĩ mũhiki wamũgũrĩra njohi ehera metha ĩyo arĩ. Mwĩkĩrĩano wa kĩbũrũri. Athuri ai! Hau na ndacira wega. Ũrũmũrĩra mũirĩtu wa njohi mena-inĩ ehe. Mũrathima na sister yaku hau ũragithia tũcona cumbĩ na ndũgũcona icindwe. Wapi kelele? Wapi makofi? Wapi